I saw the Lord God. I called to you for help, and you helped me. Do you know? Sabrodio la gwetaga yokere. Kawe de kaodo kahodo. Koto ega ineta godaga kira. Hey. Yene joide bata hoire gai. Nanke hoya da hina wak. Dare hate kaine jorumulo. Na daga dia ko hoya. Ni da hoya ga goigwa ma hoya de ma hora sili ha ma jokere la. Daga dia korora mage die ko gaga. There are times when God does give and respond, even when you call. Na davago nega ko igwe. Na horoki no mato heti da geto matura he o ke kaida kaide dia go ko igwe. Ti automatic. Gaiti machine o gugu ashokie. He may not. Nerakaya a oke ke mu kaira akoigwe. Wa gavana doi bia doaya. Maria de muno in the ministry eri. Mo ke te ha mato be to dio kula mo metenga. Wenga te to ko. Ga mo ide to ke mo na dago to mai. Kwa do dia na. I want you to work there. And they found a place. They would enjoy the Agoko or that they talk a congira. Todo Gaina, my good and a Keredo Kiao. And one guy. Gaina Guaramondo na Keredo Giake. No, they are not the concern, young Gorweo, or no, they are eco hardly temao domasio mangi, now cabere. Motungu. Mwavie veni wa shamba. Namo lewa gakumenya te gai no mu mwete arage koigwa. To mu koda ko hegia wa matangi he has to go. Gokereto. We have told from above. Namo gasida sido tale wa mano tale wa ke hoto loko neka. Ngoko twale mutumia. Weta wa gari wa madai. She was a simple woman. Kaberedia, the Green Belt Movement. Kudiga no leni enjoy. Hede amo iode. Kotide hede to tage na Ministry of Environment. Yale yako hadi vya meteke korogosho metito yode na kutile mutio no mawahadi. Including the idea show the Shah the part time. And God knows. Could have been said Nagugakwatia. Demand. You don't plant good environment for people. You expect God to hear you when you cry. When you cry, will God hear you? Na tukasi dia todo tena tugate di Juliet no mo katwale na gayoke hau tale yeto ko mo adaga na kamashini to press button ye koroke ha machine yo ka to haise and we get a lift to heaven. It doesn't work that way. No dos yo gaya ge koigua we made naine we roha na duta kwera no the high deal the hati ha tumia rabasi ya lete triplet ha moe moko no wage no we okage triplet you don't know the modo inada rusia kinya goko to modo torale uraga gia kolera da koragia Juliet ayo wala gata eto de ko media de kagero manomo ukajira bishop do de raga dia eto mahike kajira de go ko musara mako igato la matiro no ke motu gata uri theological college. All those things no kaya o ke mukaira ge koigua le visio nei he gosia nei kula heida to so na togo kato ige. Oh, don't you believe? Nyoto sio ndewa ga komenya nkai wa mukaira ko atumia ona le mwere mwe to ne kole
ndaraga ndå rä ngä ka kancu ingä atä rä rä nä guo ona mwetiga atumia mengiaga rä å ngä enda wega rä må rå me guo ndakå hå re atä a rä må kururie nä mo må tware onako nä hekaro-inä ha må turie maru mwere aturie maru haha na ndå kere Ngai å ndå å ngä we waria ndukamwarĩrie wĩre Ngai ndagũthaitha ũyũ ũrĩa aranjĩkire hwaĩ na ngero ĩrĩa ngerete na ũrĩa njigĩrĩire na ũrĩa herithĩtie na ngenywa njigĩrĩire na kũmena tũhũ na kũndua kĩndũ kĩmene ndagũthaitha Ngai ũnjigue no tũtuithanie ona rega kuga amen forget it Ngai akĩiguire warĩkia rĩ mwereru nake acokie nĩ athitũre Ngai angĩkira arege kũmũigua that is none of your business wa gatatũ nĩgetha rĩu nyume haha ndĩkie rĩ O Lord, you brought me up from the grave. You spared me from going down into the pit. Seriously, Ngai rĩ nĩ ahonokagia mũndũ ũkũrorete irima-inĩ rĩa njetwo nĩ andũ angĩ na plans igathondekwo and plots magetera rĩu gaka na magaikara ũguo makenete makũrĩte maitho rĩu gaka goka gekũgwo haha no Ngai ũgoka agakweheria ũkagerera kamwena rwa ũguo tuta andũ magĩcoka gũkuona marakuonera o kũu no irima rĩao rĩrĩa menjire rĩha tondũ God does not work according to the plans of people. Andũ matwĩraga tũngĩgomanĩria atatũ tũiguithanie thĩ gũtũigua mũgomanĩ mũrĩ atatũ ana mũtũhoere tũkue Ngai acoke mũigue kaĩ Ngai amũkĩigua atĩa and God is no respecter of persons ndateagĩra andũ maũthĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa Ngai angĩkorwo akũhonoketie He spared you from going down into the pit. Todo niki kĩngĩragiririo horokere ndothire ona tũgacoka kũigua atĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Budi yet you're there ũyũ aranjĩrire atĩ nĩ mwega ake gũtiarĩ ona kĩndũ gĩa kũrĩa no gũgĩũka andũ ta magogo marĩa mũkũririkana magĩtũmwo marehe indo atĩ agĩcoka kũbara the plate was full and the table had enough supply. This is our God who works miracles. This is our God that we should trust. Nagai yaga gũcarĩrĩria atĩ imũhonokie ona rĩrĩa gĩkeha gũtirĩ handũ mũgaciona tondũ nĩ Ngai cia gwĩthondekera na Ngai ya gwĩthondekera you can command it igikuheaga rĩrĩa ũkwenda ũyũkage rĩrĩa wamĩta that is not our God ndĩkĩrĩrie na rĩrĩ tondũ nĩ ngwenda ndĩkiume haha Budi nĩgetha ũgĩthiĩ na andũ aku mũgakene na mũrĩe na mũnyue ngwĩre atĩrĩrĩ Paũlũ rĩ mũndũ warĩ wa tene rĩ eka ũndũ oigire na nĩko ngwenda ngũtige nako Budi my brother akiuga atĩrĩrĩ in Philippians ĩrĩa tũthomeirwo akiuga I think that's Philippians 3 verse 13 akiuga forgetting what is behind and straining towards what is ahead I press on towards the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Andũ mangĩgwĩka ũru andũ mangĩgũcirĩrĩra ũru andũ mangĩgũtuĩra ũru ona mangĩaria cia kũrĩa marĩaria tondũ plots to destroy others are always prevalent.
Njĩra andũ atĩrĩrĩ bundi, hĩndĩ ĩmwe ndĩ kamũhunjia Kabete, nĩ twarĩ na mũtungatĩri na nyendete oro na hanini. He hated me with a passion. Na hingo ciothe gwatũrire, praise God, arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ athiu. Na niĩ no niĩ ndigarĩte rĩu na nĩngwĩrekera nĩngũthiĩ kwa baba. Every single meeting ya parish, tondũ kwarĩ vicar, curate and evangelist, gwatũrire agenda. Ihinda rĩake rĩothe aruti wĩra atatũ. Endaga hingo ciothe gũke kwarĩrĩrio, gũkĩrwo vicar tondũ ndeherio vicar, parish rĩthiĩ mbere ya hatarĩ. We nĩwe nĩegũikara, he is the vicar. Curate rĩ, nawe no makenere ũguo, tondũ nĩ curate hĩndĩ ĩyo nĩekũmahe mĩgĩathĩ na mĩgate marĩe na akamacerera kwao. Ũyũ mũhunjia rĩ, ndarĩ ũndũ ekaga atĩa. That was the agenda. And for 2 years, agenda ndĩacirirwo. Ona ũmũthĩ no Ngai igũrũ ĩgacirwo. He aimed at destroying me. Jeherio tondũ irũrũ njĩkaga, aiguaga nĩ njeragĩra atumia, nĩ ndĩmakoraga mĩgũnda kũrĩa marĩ, nĩ hoyaga nao, no ndibatithanagia. Finally, it never happened. I know even in heaven today, he sees me as a bishop. Somebody he wanted to destroy, and God forbid. My brother, from the bottom of my heart, Dawe governor, forgetting what is behind there. Hena mashira, na ke, na koigerero, na igenyo, no roko impeachwa, na mariamange, no roko ikato, na weherio goko, ona tuwale wako kwa kiabu wale wakirina, gosoke kwanyu. Ona mtumio wako diyo ka bisobu ni akire to na kiamweherie mudhie. Forgetting all that, you have one job, and one job only. Press on towards the mark. Atogatidaga okeinira andũ ati nitugacemania 27. 27 is very far, or who knows what will happen in between. That is neither here nor there. You press on towards the mark. Akoro wekaga oru, akoro ni wahetetie budio no mothe. I tell you, my brother, onoko ni wayete besa siadu asio. Let them come. Na bagwetie. Na akoro iko matwarire. Umere ila dake yete mungagare neishi. You press on towards the mark, looking at him who called us. Orekia wera, according to God's plan and God's call. MCAs, you have a business. Toya could destroy your governor. When I talk with you in the team, you know who called you. Press on towards them. What's your name when I can't governor? They were not a governor that do it. Tia dere ule. Ningo leto goko. Tejo tima governor na ma MCA beta go councillors. Na ningo leto goko de no kuma we have you kehalo. No, you do not. I did the first one in 1963. And here Kenya Monde da Kenya. Na tikuga dile wa Kenya. I lived in Nairobi from 1958 to 1996. Tire kanya mudegere ile Nairobi. Na gotire hede ita apply ile. Kinya idhaka ilia siya hea nagwo ni commissioner wa idhaka. Na ngare hagiri yakwa. Na gotire da hero. Noga gwete. And I'm heading tonight. Nemo kwena tajareka ile kohoya. I came to this diocese, governor.
na gutire kindu kingi kiritu kaba wero wake nyumba njeru ukira wero ukarugete no momore diatu. It tasks your brain. Na koride amaiga tete bishop, I was tasked with the responsibility of building the diocese together. Amwe no juge la majira no digo kiuga tisio muthi amwe majora gya nawe woimanako taitare wa Kenya kana taitare mo Anglican ona mo mokete thutha wakwa kanitha-ini because I went to the church when I was very young. I did my work na dare kia geinuka dikwete na digokua. I pressed on towards the call of him who called me. Todocio niwe twethire nake governor wetwe na thire na andu you are thire we no ria agwe no morole wudi omorole ona we rocio rathire muro olole no rore oria niwe wakuhe nandoka oh no man anything but love. They will hate you, keep on loving them. Ona magwe to matungata elaga Juliet ugekira korogathie oraga kohe otungata no koro akira ngadiro ma contributed you never know vio matungate eo ndio business ira mwena ona Ngai nothing else na gwa wera waku wathira ugathie iguru kwa Ngai no heo kiria mweranire kiria Ngai atoire akuigeire na tigia kubutha ati kwe mundu ungi ukakieherie ukue uthire far from it. Ewa alia baba ri ona mwako maundu ri digo kiuga munene ruhiroro muguthoro rungi no kiririai baba akirie guka na itua ria kenda rio. May God bless you. Riu nigetha twikire ciugo icio cia Ngai hinya na tuheana iheo citu iria tuheanaga o kiumia ria tuka nyumba-ini ya Ngai tukuina mbere ninaendelea. Turugame na iguru tuine mbere ninaendelea. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, Bwana unipandishe. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, Bwana unipandishe, Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana unipandishe. Sinatamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa, uende naye anaomba. Bwana unipandishe, nekenye guthukira na kio Ngai, ojekeire maundu
tugukugatha Ngai na tugucokerie ngatho ni undu wa wega na uhokeku waku Mwathani. Ngai ithe witũ, indo ciothe Baba ona icio Mwathani twatiga no ciaku Ngai, na ici nĩ imwe iria twatigithũkania na icio Ngai witũ nĩgetha tũrehe kĩongoro-inĩ gĩaku Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai ũciyũkie, ũcirathime Ngai ũciamũre Mwathani, kĩingĩre thĩinĩ wa ũtungata waku Mwathani, irathimĩtwo nĩwe. Ona ici Mwathani ciaheanwo nĩ andũ aitũ Ngai witũ, gavana na timu yake Mwathani, ĩtĩkĩra gũcirathima Ngai witũ nĩgetha ikĩingĩra ũtungata ũrĩa Mwathani ciĩrĩgĩrĩirwo kũingĩra waka rũthingo Ngai, irathimĩtwo nĩwe Mwathani Ngai witũ. Moko marĩa megũcituĩka ma gũcihũthĩra Ngai na gũcitungatĩra Ngai matue mehokeku Ngai witũ Baba, nakĩo kĩrathimo gĩaku gĩtũũre kĩigũrũ ritũ Ngai, tũtikananyihĩrwo matukũ marĩa mothe tũgũtũra mũhuro Ngai, tuonage Baba cia kũigana cia mabataro maitũ Ngai na gũtambũrũkia moko kũrĩa kwagĩrĩire Jehova. Twagũteana, twagũkumia, twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia ngoro citũ. Amen. Karethi ndagĩka ĩmwe, angĩkorwo hena ũndũ very pressing no tũrie secretary aũgwete, no marĩa makĩrĩ ma gũkũ tũrĩ aingĩ mũno ageni, mũtige gũtinda mũkĩgweta. Koguo secretary, ũndũ ũrĩa biũ ũkũbatara kũmenyithia andũ noguo mũkũgweta ihinda-inĩ rĩrĩ. Guo notice iria ciothe tũthomaga itigũtinda igĩthomwo, nĩ ciĩkĩrwo screen-inĩ. Nyoni ona kũrĩ andũ aingĩ mũno mahurũkĩte no mekĩrwo screen-inĩ tondũ no gũkĩmenyithia andũ na kũmwe no tũĩ. Asanti. Okay, thank you very much Achitikon ni undu wa kuhe kanya kau. Our governor na bishop tukwenda kumunyita ugeni muno na kumucokeria ngatho ni undu wa grace this occasion, na ni njuĩkaine kumurathima ni guthi na mbere gituhea hinya. The only thing ingĩenda kumu-inform ni ati ageni aitu aria tugukorwo twi guku mutikae guthie, ni gukorwo ni mukunyitwo rura. After this ni mukuonio na ni mukuguidwo ni our ushers aria me kuria mirango-ini aria mugukorwo mugithie. So may the Almighty God bless you so much, na ni twakena ni undu wa gutucerera. Thank you. Thank you very much, Jared wa Mothers Union. Ni undu wa ageni aitu aria twi nao, ageni a Canon na ageni a governor, ni tumuhaririirie kindu tungirianira kuria hall, na koguo toima tugutonya haria hall ni tukwa show in ni ushers aitu. Rekei tuhoe. Ni tukwenda gugutea na gugucokeria ngatho Mwathani ni tondu we wikoragwo wi mwihokeku mahinda-ini me mothe. Thengio Ngai ni tondu wa muthenya uyu kiumbe na uria wathakara na wagirira, na nigetha tu matanya ma Canon na mwendo wake matuike ma kuhinga, ni tondu wa kuigua tu ni mekwenda gugucokeria ngatho. Amukira ngumo na ugoci na gitio ni tondu ni ciaku. Na riu Ngai ni tondu no yo tuhete kindu tungirianira, ni tui ni utana kuma muthitho-ini waku. Twaciamukira na ngatho Ngai na twaria kirathimo giaku iguru riacio, na nigetha tugithie kuria na tunywe turia irathimitwo niwe, na ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya. Amen. Gomai na iguru tuheo kirathimo ru ni baba witu Bishop. Ukai ha governor na mutumia waku, nawe budi na mutumia waku ha. Niyo here. Twatiga ndungata ici ciaku Mwathani moko-inĩ maku rĩu. We Ngai nĩũĩ maũndũ mothe ona marĩa mahitharu mũno ma ngoro citũ matangĩmenywo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ. Wametire ũtungata-inĩ waku ũtiganĩte mũno, ũroraga o mũthenya mwĩkĩre wao wa maũndũ. Kwĩ nduma kũrĩ ũtheri,
kwĩ mbura na kwĩ riũa, na tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũthingu mbere ya maitho maku, maheage kwĩrira kũrĩa kwama, nĩgetha maita ngoro ciao harĩwe, na ũkaigua kĩrĩro kĩao na ũkamatangĩra, na marimũ marĩa mangĩenjerwo nĩ andũ a gũkũ thĩ mahonokagie, mangĩkerigwo marũgamie, mangĩgokĩrĩrwo marũĩrĩre, mangĩkaga kĩrĩgĩrĩro maheage kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo tagathira, na mangĩgathiĩ ta mekũinamĩrĩra merigwo, ndũkanathiĩ haraya nao, manyite guoko matirithie, na ũiyũkagie ngatho cia o mũthenya iria makũrehagĩre nĩ ũndũ wa mawĩko maku manene, marogocithagia rĩtwa rĩaku, na marokiragĩrwo na arĩa mangĩmanyarira kana mamamene tũhũ, naguo theri wama ũmatongoragie. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩaga igũrũ rĩao, mĩciĩ-inĩ yao, mĩtũrĩre-inĩ yao, mĩkĩre yao ya maũndũ, na bũrũri-inĩ ũrĩa marĩtũraga na marĩtongoragia na mawĩra marĩa mahete, kuma rĩu ona nginya tene na tene. Amen. Rũgamai haha, mũrũgame ũguo, twaheo rwĩmbo, mũtigũthiĩ, nĩngũmwĩra ũrĩa mũkuma, rũgamai o hau. Ni gweterera ndũire njetereire ngeterera